Makeria ma athikafu mirongo iri aramanyitirire diocese ciothe mirongo iri na ithathatu cia kanitha wa Gatoreki guku bururi-ini marekereirie mutaratara uyu kuhuthirwo ni kanitha uyu uria njira-ini ya muri wa ungumania ndamathi eri twikite kienji mutwe ona kugeria gutambia miri muthingi-ini wa kanitha maya mangi ma thirikari macio kuguo ni kugagwo no ciiko tutionaga igikika kuguo no tuge ati tutiganiire na ciiko iria ciikagwo thiini wa bururi tondu kone tukoragwo ni kukoragwo maundu macio magithingatwo wega ungumania ni ungiathirire tene thutha wa honge cia kura na ungumania kuonekana gutungiombukirira mbara-ini ino ni anini aria methaite na mbugu cia gutigirira mbara ino ndinakinyanira riu kanitha wa Gatoreki uingiririe mbara ino makiuga mutaratara uria ukuhuthirwo ni ugukinyanira mwaki uria ukurutirwo ni etikia aria makuhuthika gukinyaniria ici riu uguo ni turoiga he makinya maria tuoete na turenda gutwarithia na mbere tuhoro wa mundu kwihita kuga ndagacoka kunyitanira na ungumania ringi no nja ya undu ucio wa kwihita akionagwo na kuu thutha niho tutoi uria angika atekuoneka igiikaro giki kirigite kuruguririo mwena wa subuki ya kiambiriri-ini kia mweri uyu na njira iria ikuhuthirwo hari kuhotithia mbara ino ni hamwe na kwerũhia mihito ya ũbatithio kuri etikia othe kwambika mahoya ma mwanya guthithanira mũbango uyu hamwe na o kanitha gukorwo na metha ya mwanya iria etikia marikinyagia mateta ma ungumania na muthia kanitha ũgatacũkia ikinya mbere twekire athikabu na kirindi gikirwo niguo riu tuguthii na kuria diocese-ini na kuria parisini ona matura ini to kanitha ini itukugeria kwira andu ukai o mundu oe mihitu eno mbere no ndu wa ubatithio witu no no ndu wa wendo wa bururi witu na wendo wa maundu maria megie tuwe ni mega na magiriire Oho ni macakaete murigo wa muturire uri ogomeire a Kenya na kuohithania na ungumania uri ogomeire utungata wa muingi to uhoro wa athikafu ni uhoro wa o mundu mbere a Kristo ni otraba kumeta no ona mundu wothe wa wendi mwega uri okoretwo ni akuigua rita na riri kuma uri uria twetirwo ni baba mutheru Pope Francis riri ari guku muthikafu munene Cardinal John Jue ni watongoretie ciikaro ici ritana aria athikabu aya riri kuri makanitha mangikuiyukia muhano uyu niguo kuhonokia bururi mutaratara uyu wa kura na ungumania ta uria uhimbiirio ni kanitha wa Gatoreki athikabu a kanitha uyu marauga mari na mwihoko munene ati niguo gutuika kihonia kia ndamathi ya ungumania iria ikoretwo igicokia bururi na thutha na ati muthingi waguo ukuhandwo mbere thiini wa akristiano ngĩribotera Inoro TV kuma parishini ya Ridgeways County ya Kiambu jitagwo Julius Karithi wa munene